Akiruta ndũmĩrĩri yake ya o mwaka ĩgiĩ ũthii wa na mbere wa Kiambu mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, Gavana Kimani Wamatangi nĩ areganĩte na ndeto iria augĩte cikoretwo cikĩrwo nĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU atĩ kũrĩ na namba nene ya ikuũ cia ciana mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. In the ministry's website, they have shown up from the top downwards to the list of those that have childhood mortality. Kiambu at the last four of the lowest, Mr. Speaker. And those last four, the last four counties which are lower than Kiambu combined does not even have an attendance equal to only one facility in Kiambu, Thika level 4. Augĩte ona thengia ya motungata ma ũrigitani Kiambu gũkũngĩrio ũteti-inĩ arĩa marenda kwĩmathĩra ngumo ya gĩũteti, thirikari yake nĩ tacũkĩtie makinya marũmu na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũrigitani citinabaca, arĩ hamwe na gũtigĩrĩra thibitarĩ cirĩ na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa ndawa mahinda mothe. Records, unless distorted, remain true. Today, Mr. Speaker, if you go to the website of the Ministry of Health itself, not Kiambu County, in the Ministry of Health, the story of Kiambu's progress and achievement on health and matters maternal care is in the record of the ministry. Mr. Speaker, I dare those that have been spreading those falsehoods to go to the website of the ministry itself and look at the record of Kiambu. Hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake augĩte rungu rwa ũtongoria wake, tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere nĩ cirĩkĩtie gũkinyanĩrio o kuma gĩthomo kĩa natharĩ, tabarĩra cia ngirigaca, ũtambia wa maĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Kiambu County has been spending more than 700 million annually on electricity bills. Through the Angaza Kiambu initiative, we are installing 12,000 solar street lights across all our wards. Ihinda-inĩ rĩu MCA makĩgathĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno makiuga matikũguoyohio nĩ mbũkĩrĩra na ũteti ũrĩa ũkungĩirio ũrigitani, ĩndĩ magũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũheani wa motungata kaunti-inĩ ya Kiambu. Kwagũra ciaca na ciana tũtigie andũ aitũ Kiambu tondũ twĩna maũndũ maingĩ tũreka. Ndauma kũrĩa nyuma rũcinĩ njũkire thiĩte straight thibitarĩ witũ wa Kiambu level 4. Tondũ nĩngwendaga kwĩyonera kana maũndũ mau marerwo mekuo kana mamatũhũhũ. Na ũhoro wa figures iria tũtũraga tuonaga cia arwaru no tũkuonaga na makorwo ona nĩ mongererekete. Ngiribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero Wamatangi.